Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na ikora mũgeni tuĩka wa gũ-subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thank you. Samuel Muchoki ũĩkaine ta Samido rĩu nĩ akorete haceke thutha wake gũkinyũkĩrio ikinya nĩ anene ake wĩra-inĩ wa borithi, gũkĩrĩkana akoretwo akĩagarara mawatho marĩa agĩrĩire gũkorwo akĩruta wĩra rungu rwamo. Rũhonge rwa National Police Service nĩ rũmwe rwa honge cia gĩthirikari iria cikoragwo cigĩathĩkĩra rungu rwa thirikari ĩrĩa ĩragĩathana kwa ihinda rĩu, na moco matibatiĩ gũkorwo me biased kana kũnyita mũkono mwena wa ũregani na njĩra oro yothe. Samido ũrĩa nĩ police officer rĩu nĩ egũkorwo akĩrũgamana na anene ake thutha wake kwagarara watho ũyũ, harĩa video yake akĩina one term rĩrĩa arainaga irabu-inĩ went viral ũtukũ wa mũthenya ũrĩa ke na aini angĩ kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya macemanĩtie kwa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki at his official residence Karen, na this was Samido's contributions toward that meeting. Mi ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili na zingine. I also serve as a police officer under the National Police Service. Na kawaida yangu siongeangi sana mbele ya boss wangu. So I just say thank you for inviting us. Thank you, Excellency. Ĩndĩ thutha wa mbũkĩrĩra nene kuma kwĩ mashabiki gũkũ social media, Samido apologized gũthiĩ Karen during his Mugithi performance thĩinĩ wa kĩrabu kĩmwe. Mafans started to chant one term, video ĩrĩa ĩthiĩte viral kuona slogan ĩno ya one term ĩkuruhanĩtio na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua, arĩ ndũmĩrĩri kũrĩ President William Ruto gwathana o tamu ĩmwe. Ndeto ya kũmakania nĩ yumbũkĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ arĩ thutha wa ngathĩti ya Daily Nation gũcabithia maũndũ marĩa mang'etheire Samido after one term viral song, na rĩu Samido nĩ atanyĩtwo kũhũrwo transfer kuma station ĩrĩa akoretwo akĩrutĩra wĩra mwena wa Central Kenya na gũtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa bũrũri kũrĩa agũkorwo akĩhĩtahĩtana na ũici wa ng'ombe na mahiũ anti stock theft region mĩena ya nakũu Gilgil, kũrĩa agũkorwo agĩtacũkĩrio makinya mangĩ ma punishment ta kũheo demotion kuma gĩturwa gĩake gĩa constable. Kũringana na rũhonge rwa National Police Service, Samido no aheo faini ona kana aheo dismissal if not one nĩ gũcũngĩrĩra this viral one term song. Harĩ rĩu Samido atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia mbere ya anene ake a kĩwĩra nĩguo akorwo akĩhoya mũhera na kũnyihanyihĩrio punishment ici cimũng'etheire. Ndeto ĩtigĩte mashabiki na kĩmako oho magĩthiĩ na mbere kũrũgama na Samido. Ngwenda ũthikĩrĩrie mĩario ĩno ya mũmemerekia Njoroge wa Gĩthĩnji me hamwe na Kamau wa Kang'ethe kũrĩ Samido rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Mũini wĩ ngumo mũno na nĩ mũrata wakwa rĩu ndingĩmũkana, etagwo Samuel Muchoki, no rĩtwa rĩrĩa oĩkaine narĩo rĩa wĩini etagwo Samido. Samido rĩ, nĩ ũmwe wa arĩa mathiĩte kwa Professor Kindiki, na Rigathi akiuga atĩ aini acio nĩ makunyanĩra rũrĩrĩ. Samido athiĩ kũina rĩ, akĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ kĩrabu aiga one term. Nĩwanyita? We akamageri kũmera ĩhĩ, niĩ inyuĩ mũmenye niĩ ndĩ mũthigari na ndutaga wĩra gwa thirikari, nĩ ndutaga wĩra na thirikari ĩrĩa ĩkĩ ĩkuo, ndĩrakiugire one term. We rĩu kĩndũ gĩkĩ kĩrarĩ tarĩ itherũ na ithako rĩa social media rĩ na rĩa irabu-inĩ rĩ, rĩreta gũtũma wĩra wake ũthire nĩguo ngathĩti yandĩkĩte. Ndona ũhoro ũcio nĩ ũrakinyire kũrĩa Vigilante the house, kũrĩa security bosses, Vigilante house, Vigilante house kũrĩa security bosses maikaraga, na ũhoro ũcio wĩ metha-inĩ ũracirwo. Kũroneka ikinya rĩa mbere rĩrĩa Samido kwamba kuoerwo nĩ kũheo transfer, eherio Central Kenya, we atwarwo Girigiri agethanage na icia mahiũ, ng'ombe ciaiywo, mbũri ciaiywo, mbũkũ ciaiywo, kũu nĩkuo kwamba gũthiĩ gwethana na indo icio. We anti stock theft unit. Haya, na hĩndĩ ĩyo rĩ, ti atĩ nĩ marĩkia nake, ambe atwarwo kwa acoke no arathuthurio, hena muoroto wa no ahũrwo faini. No abutwo. Kikuyu Daily News, subscribe.